Thikũ cigana ona hĩtũku Akenya nĩ mekorete magĩteta kumana na ithimi cia igũrũ cia ũrugarĩ mathaa-inĩ ma muthenya na nginyagia utuku. Unapata kwanza inaanza saa 7 hivi, huwa ina hit sana, so unapata lazima msee ujishikishe ice hivi, ice cream ama maji ndo ujikul off. Pia utafute mali kuna kivuli hivi utulie. Gĩtũmi kĩnene kĩa ũrugarĩ ũyũ arĩ gũkorwo nĩ ihinda rĩrĩa riũa rĩkoragwo rĩgĩkĩra ikweta, harĩa niho bũrũri wa Kenya ũrĩ, rĩrĩa rĩũkagĩra tarĩki-inĩ 21 mweri-inĩ wa gatatũ. Sasa equinox ambapo ni wakati ambapo jua huwa tunaangalia inakuwa na pass ikweta kuanzia 21 mwezi wa 3, na hiyo pia naye ni kitu ya kwanza very important. So hiyo kama imekaribia ikweta na sisi tuko ikweta, so ikipita kisha tuseme kama siku ngapi, siku 3 ndio wetu 21st. So hiyo inakaribia sasa kuwa jua ipite sehemu hizi ya Kenya. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mĩaka ya nahau kabere nĩ gũkoragwo na mbura ĩrĩa ĩteithagia kũnyihia ikĩro cia ũrugarĩ, no ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgarũranĩtie rĩera na gĩkĩro kĩnene. Joto imekuwa mingi. Sasa badala ya kuescape ama kupotelea huko juu, kuna kitu kama blanketi. Sasa inakuwa draft. Sasa inabaki tu hapo chini. Ndio unasikia sasa zingine asubuhi naona kama kuna joto ama usiku kuna joto. Ũrugarĩ ũyũ ũkoretwo igũrũ kũndũ guothe, no kũrĩa wonekete igũrũ makĩria nĩ rũgongo rwa bũrũri, icigo-inĩ cia Lodwar na Mandera, gũkĩandĩkithio ithimi cia nginyagia digrii 40 kuma digrii 36 iria cianakorwo kuo. Kama Dagoretti Corner tulikuwa na imefika mpaka 30, na kama wakati ule mwingine ilikuwa kitu kama 25, 26. Sasa unaona imeongezeka kama nyusi ya pengine 3 ama 4. No nĩ kũratanywo ũrugarĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũgwĩte, kwona tũtigĩtie hanini mbura ĩringe, ũhoro ũrĩa ũrekĩrwo ira nĩ matu marĩa mambĩrĩirie kwĩyũnga. Upande ule mwingine wa Western tumeanza kupata mvua. Sasa tunatarajia sasa hii wakati wa hii mambo ya joto iende chini kidogo, kwa vile tunatarajia mvua ianze. Mathĩna maya ma rĩera kũgarũrũka na njĩra nene nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere tũngĩaga gwĩkĩrĩra ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnyihia gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ rĩera-inĩ na kũhanda mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangũi wa Mwangi. It is indicating the areas where we have deep convection.